Acokia akiuria giki no moimire kigongona-ini giki kia Indi niamu omenyagwo ni murari ti muroki na tondu kuhiga kunaga gikwa ihatha tuguthie cece tumurikio kihumo gia kanitha uyu na haria muri wa bara ungikorwo waingiriire twambiririe matuko-ini ma Alexander muhandi wa kigongona giki. Kwina andu aingi muno matugatete kanitha na makainukana marugo maingi. Ari muthuri uria waumite South Africa William Alexander Indi na abatithanitie haha kanitha-ini wakwa wa Ngangarithi 1936. Na andu amwe aria abatithirie mari o muoyo nginya umuthi. Giki ario kionereria ti hindi ngucanio cia utongoria ciambiriria kanitha-ini uyu na haha tukamurika mithingi ya kanitha uyu kuma matuko ma nyakeru. Wathondekirwe ri njuguma ya kuringa muthungu kiongo nigetha ahote guthie. Aiko ithu kanitha uyu wambiririo nigetha urwe na muthungu ri ucio niguo ari foundation. Andu ni magukirwanga aiko titwakenina muthingi ucio. Mundu uria ungi ukiuka kumacogotha ri mamwetaga thwe yao na no nginya ngiringwo. Thutha wa kanitha kuheo marua ni mutongoria wa mbere wa bururi Mzee Jomo Kenyatta, utongoria wa kanitha uyu ndwaikarire muno utambitie gukanirira. Haro o hau ni ikigia ni yagia ri ni twagithio uguo tugithie kabati mucemanio witika ni guthuranwo riu ni gwagithuranirwo riu agithia herete akihera bicu aikarira ki aikarira giti. Nyamukano iria ciathire na mbere na gwakiriria na gutuma kanitha ucio kugayukana na icigo gatagati ka mutigaire Archbishop Kahihia na Archbishop Mugesha. Ndio imathiro-ini ria kirira giki ndiracemania na mutongoria wa keri wa bururi Daniel Arap Moi akigeria gucokaniriria kanitha wa Indi matuko-ini make ma wathani. Na ni endire kanitha ukorwo wi hamwe na riu kanitha wi hamwe niguo ekirire PC wa Central Province agire kuithania ikundi icio. Igongona ria wiguithania rigitabanirio mwena wa Murang'a na mutaratara wa unyuithania wa muma wa wiguano ukiambiriria. Twakinyire gugetikira gucokanirira na twathire kanitha witagwo Gituamba kuri Murang'a. Kuu nikuo mathire guitaniriria maguta ma uiguano na nie ndari ho. Gituika nini gwihitithia ciama ciothe cia makanitha mothe na ngiambiria kumuhera andu kuhe ciama ciothe cia kanitha ciothe muma ati ni magutungata rungu rwa Archbishop Kahihia na matikumukararia. Reke njuge ona gwakorwo ni gwacirirwo na gutuka kanitha ukorwo wi hamwe na gwituka ni metikira Archbishop Benjamin Kahihia akorwo na church chairman andu matietikiri horo cio gwitikira kingoro. Wiguano uria utagire na umithio munene na gitina kia njatukano gikiambiriria kuruta nguha o ringi giki gigituika kiambiriria gia kanitha gwatukana njato igiri. Gwatura kugiaga haro bara cia makanitha kila wakati wale wira wa ngatheti uthi kanitha-ini kwandika kanitha wa independent ruire bare kinene ha muno. Mugesha ri nionire ona mari na Kahihia ri akaguthukana hau agathia akamura mutungatiri na Kahihia ndarenda. Koguo riria Kahihia menyire ni arakarire muno. No ngarari itiathirire no gukugia na macira waira wa Kamau. Riu ni wakiri wake wa mutarire eheria wikire kei nigetha iru atuike ni kanitha mwanya ona kurira machi na independent. No hihi niki giacungiririe njatukano cia atongoria aya na aria kwirikanaga mendanite otagikwa na mukungugu. Bichobu ri magitungana makiona mundu uyu gwitwo Mugesha ri niendirwo ni Kahihia muno na Kahihia kura ni we aritigira o Archbishop. Magiuka magikora Kahihia haria ikaraga makimwera tuoka gukwira atiriri Archbishop Kahihia uthuranie maundu meri ithuĩ tũrĩ mabichofu manana nake Mugesha nĩ bichofu arĩ wiki. Mugesha na ithuĩ rĩ ũkwenda gũikara nau. Mweri wa September 2003 Office of the Registrar ĩgĩtĩkĩra ku register AIPCK ta kanitha independent kuma kwa AIPCA. Turathie na mbere na kumurika uria bara ciaingirire kanitha-ini wa Indi na ikihana ta ciagia na miri
nyitanira nani muthenya wa rucio tukorwo tukimurika bara ici nginya kahinda-ini gaka turi umuthi.